Thibitari-inĩ nene ya Nyambene Igembe ya Mũhuro, mutumia ũyũ hamwe na ciana ciake hamwe na gikundi kĩngĩ kĩa andũ matanyiheire 70 marakinyirio thibitari-inĩ ũyũ hwaĩ wa ira mahatĩrĩirio nĩ mwĩrĩ thutha wa kũrĩa nyama ya ngamĩra ĩrakuĩrĩire gĩthaka. Hilo kilitendeka kwetu, ni ngamia ilikufa. Sasa tukaenda kukata nyama, tukakuja nayo nyumbani, tukapikia watoto wetu wakakula. Sasa wakaanza kuonjeka. Tukionjeka sasa tukakuja kuokotwa huko nyumbani, tukaleta hospitali. Ni mbona matulile leo milu mutashiba. Unataka tukitoa ngamia hapa mukate mzuri. Tobu twapwethirie. Uyu urari munyaka uri urashukire kugaruruka na kumatwikira ruo gitumi ari ng'aragu nene iria makũrĩire maitho, aciari makiuga matingĩrorera ciana ciao igĩkua ni ng'aragu. Na kukula hiyo nyama sio kupenda kwetu sababu ya njaa. Kwa sababu kwetu kulikuwa miaka 3 bila kunyesha. Huko kwetu kunafanyika njaa nyingi. Tunakuliwa hata watoto hata wasasi tunakuliwa ni njaa, tunakula ngamia kwa njaa. Kuringana na murugamiriri wa maundu megie ugima wa muingi mwena wa Igembe ya Mũhuro Ndagĩtarĩ Wachira, aingĩ marakinyirio thibitari-inĩ uyu mari na thina wa nda. Wengi ambao walikuja so wakiwa na shida za kuhara, kutapika na kuumwa na kichwa, na kunao wengi ambao walikuwa kwa hali mbaya. Ona gutuika aingĩ marokire mahatĩrĩrĩkĩte, gutire ona umwe wao urakuire amu marigitari ne marahotire kumatangikira na ihenya otauria kwahoteka. Mtoto mmoja wa miaka 3 ambaye alizidiwa kidogo na amelazwa katika wodi, na pia yeye tunatumaini kwamba atapata nafuu. Ndagĩtarĩ Wachira oho nĩ ataririe atĩ gĩcunjĩ kĩnene gĩa ciana iria irakinyirio thibitari-inĩ ũyũ cironeka ihatĩrĩrĩkĩte kĩmwĩrĩ nĩ kwaga mĩrĩre mĩega, ũndũ ũrĩa augĩte ũcũngĩrĩirio nĩ ng'aragu nene ĩrĩa ĩkoretwo kuo. Ona kũhana ũguo akĩũria mũingĩ ndũgetĩkĩre kũrĩa nyama o yothe ĩtathũrimĩtwo nĩ maabithaa kuma rũhonge rwa ũgima wa mũingĩ. Kipata hata kama tunaelewa kuna shida ambazo ziko shida za njaa, si vizuri kuhatarisha maisha yao. Ni vizuri nyama zote ambazo wananchi wanakula ziwe zimeangaliwa. Aikari aya nĩ morĩtie thirikari kũmahe ũteithio wa gĩa kũrĩa amu ng'aragu ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere ithararĩtie mĩhang'o yao ya mũthenya arĩ hamwe na gĩthomo gĩa ciana ciao. Hata shule ikifungwa, hakuna mtoto anaweza kuenda shule kwa sababu ya njaa. Sisi tunaomba chakula. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wadĩro.